kwa Azimio. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩthimindĩte cioneki cia Azimio la Umoja One Kenya Alliance kũrĩ mũingĩ, Odinga arekereirie ũritũ wa mwanya kũrĩ ang'ethanĩri yake na gũtharia mbica ya gũtuĩka ndagetĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano ta ũrĩa ang'ethanĩri yake makoretwo makĩĩra. Arauga nĩ eharĩirie kũrikanga ithĩ-inĩ ingĩ cia thayũ na atĩ thirikari yake ndĩkagĩa na mũthutũkanio kũrĩ mũndũ o wothe. Tumezuru Kenya mzima, pembe zote za Kenya, kutoka kule Mandera hadi Vanga, kutoka Turkana hadi Lamu, kutoka Busia hadi Masalani, kutoka Migori mpaka Moyale. Wakenya waniambia mimi ya kwamba punda imechoka. Thabarĩ-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo na mĩambato na mĩikũrũko imatha-inĩ rĩa kura, mũtongoria ũyũ ahumbĩte thũmbĩ itugĩ iria ciarũgama nake mbere ya kĩrĩndĩ, ngemi iria ciugĩirwo o kuma gwake mũciĩ. Waswahili walisema ati kibebacho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Sasa tunataka punda teremshe mzigo tarehe 9 wiki ijayo. Tarehe 9 punda ataweza kuweka mzigo chini. Japata bwana. Nĩ agathĩrĩirie mũtirithania wake Martha Karua akiuga nĩ hĩndĩ bũrũri ũkwĩgwatĩra njorũ iria itũirĩrĩirie wĩyathi wa bũrũri na atĩ Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩkuĩte wĩyathi wa gatatũ wa kũhonokia ũtonga wa bũrũri. Mimi na mgomba mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua tutafanya kazi kwa makini kwa taifa la Kenya ili tuweze kukomboa Kenya kwa janga la ugonjwa, ujinga na umaskini. Nderetine yake na makiri ma andũ arĩa magwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ, Odinga nĩ agathĩrĩirie no ũriku cioneki ciake iria akoretwo agĩtĩtĩrithia kwanjia gũcihingia thikũ-inĩ 100 cia wathani wake. Thutha wa gũkorwo magĩtuĩkania ituri itiganĩte bũrũri-inĩ, kuha mũingĩ ũkana manyita mbaru o mwaho rĩu ũrorete kũigĩrĩrwo ratiri-inĩ nĩ a Kenya mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩtĩkĩtie atĩ nĩyo ĩkuĩte maũndũ marĩa mothe a Kenya matuire metereire megiĩ ũtongoria mũkaru wa bũrũri wa Kenya. Ribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Mutirithia wa mũrirũkia wa Federal ya Azimio Raila Odinga na Martha Wangari wa Karua nĩ mahinyĩrĩirie aikia a kura makĩria ma milioni 22 magathura Raila Odinga Jumaine yũkĩte, akiuga Odinga nowe ũrĩ na ũhoti o mwena ũmwenyo wa kũhonokia bũrũri wa Kenya. Karua anyitanĩire na atongoria angĩ atumia Azimio hamwe na mũtumia wa Odinga Aida Odinga na gavana Charity Ngilu maugĩte rĩu itua rĩa gũteithũra bũrũri rĩrĩ moko-inĩ ma aikia a kura, makĩmoria mahumbe Odinga hotani Kenya ishoke mukaro. Haron Njoroge wa Maina nĩ ũratarĩria. Ũmũthĩ Jumamothi mũthenya wa gũtiriha kambĩini cia kĩbũrũri, mbũtũ ya Azimio ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua thaa 9 itigĩtie maingĩrire kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũtabania mũcemanio wao wa mũthia mbere ya bũrũri gũthiĩ irebe-inĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Mbũtũ ĩno ya Azimio ĩkĩgemia kĩharo gĩa Kasarani na kaunti ya Nairobi rangi wa blue ũrĩa nĩguo rangi wa Azimio. Leo ni siku ya muhimu. Tumekuja interview ya mwisho ya hiyo kazi, tumeomba kwa unyenyekevu. Siku hiyo I released baba, nikawapatia baba atembee na nyinyi kila pembe ya Kenya. I gave it baba so that you can campaign with him. Tumefanya campaign, tumetembea Kenya, tumeenda door to door, tumenyenyekea wananchi, tumenyenyekea watu ili watupatie kura ya baba. Kutoka hapa tunabakisha masaa only 70 hours, alafu baba tutampigia kura awe the 5th president of the Republic of Kenya. Atongoria ya Azimio
Origi makiririkania a Kenya ngũrani ya Raila Odinga ya kuhonokia bũrũri ikiringithanio na ya ng'etheri yake. Kinara wangu Raila Amolo Odinga ni mzalendo, amepigania nchi yetu miaka yake yote. Ni mtu amepigania ukombozi wa pili na akasaidia kuleta katiba mpya. Hiyo wakati tulikuwa tunapigania katiba mpya, wale wapinzani wetu walikuwa wanapinga. Amemaliza matembezi yake, amemaliza kampeni zake. Today is the last day. Amemaliza na merudi hapa tena siku ya leo. And I can tell you this, he has run a good race. He has finished the race. Kile kinachobaki ni nyinyi kumpatia gold medal. Ni nyinyi kumpatia gold medal. Mtampatia gold medal. Hebu nione kwa mikono. Tukitoka hapa siku ya leo, tujue maisha yetu ya Mkenya wote popote we huko itabadilika. Baba ataboresha maisha yetu sisi wote, na huyu ndio kiongozi mmoja yule anaweza kuboresha maisha yetu. Riu atongoria ya atumia a ngathĩ ya igũrũ kĩama-inĩ kĩa Azimio maroria aikia a kura makahe Odinga ũhotani ũtarĩ wonwo ũngĩtaguo gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna mtu mwingine Kenya hii ako na qualifications za kuwa rais wa Kenya wakati huu isipokuwa ni Raila Amolo Odinga. Wamama hai. Sisi kama wamama tuko na jukumu ya kumshika mama mwenzetu Martha Karua aweze kwenda kule kukaa kwa kiti kupigania sisi wamama. Ile imebaki sasa, campaign tumefanya, interview tumefanya. Ile imebaki ni nyinyi muidhinishe, ndivyo rais wa tano Raila Amolo Odinga achukue ushukani kwa nchi yetu. Gutire kona ya bũrũri matahungurĩte makiuha aikia a kura hamwe na gũtarĩria kĩoneki kĩao gĩa kũhonokia bũrũri, na rĩu kambĩini ikĩhũrĩrwo gaturumo haha. Atongoria a Azimio morĩtie aikia a kura makĩria ma milioni 22 makinya irebe-inĩ mũthenya wa Jumaine magatigĩrĩra kura ciothe kuma ya president kinyagia kĩa MCA nĩ cia atongoria a Azimio, hamwe na kũhe Odinga na Martha ũhotani ũtarĩ nganja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kũgũithia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na kũhũrana na ungumania nĩ mamwe ma maũndũ marĩa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio Oka maugĩte a Kenya makeharĩria wona mathura Raila Odinga ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Magĩtabania mũcemanio wao wa ũmũthia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, atongoria nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ a Kenya makĩmoria wa kerĩ kiumia tũrorete makeyumĩria kwa ũingĩ nĩguo gũthura Raila Odinga na Martha Wangari wa Karua gũtereba bũrũri wa Kenya. Riboti ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra wega mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa ithatũ, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ atĩ mũnini wa president agĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ nĩ eharĩirie gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano na kuunĩra njũng'wa ya kũhoreria ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrehereirie gatagatĩ gake na Raila Odinga makĩmatha kura cia gĩturwa gĩa president. Agĩtiriha mĩhang'o ya kuga aikia a kura milioni 22 arĩa mandĩkithĩtio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka kĩharo-inĩ Kenya gũkũ Nairobi. Ruto augĩte nowe wĩna mĩbango ĩna kĩene na mĩega ya kwarahũra bũrũri, na Waweru wa Nyambura nĩ arĩkĩtie gũtũharĩria riboti ĩyo, na rĩu reke tũmĩamũkĩre. Munini wa president Dagitari William Ruto niwe muhuraniri wa giturwa gia president uria ukoretwo na thabarĩ ndaya muno iria yambĩrĩirie thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na agĩtiriha mĩhang'o ya kuha mũingĩ, erĩte Akenya atĩ niwe wĩna cioneki ciĩna kĩene. On Tuesday, the choice is as clear as day is from night.
On Tuesday, you will be choosing between the team that has a plan about the future of our country and the team that will tell you many stories about the past and what happened in the past. I want to tell you, the people of Nairobi, as I tell every Kenyan, to choose the future, to choose the team, to choose the leader that has a plan for the future of our country. Munini wa president augite ati cioneki cia kwarahura utonga wa sekta ciothe cia ikonomi ya Kenya nikio gitumi kiria kiagirire kwarahura muikia wa kura tene muthenya wa keri kiumia twerekeire na kinya ceceni-ini ya guikiria kura acagure kurugama na mwahuyu wa uteti. Jumaine ijayo usipige kura kiholela, makinika. Piga kura mahali kuna mpango ya wewe kuwa na ajira, ujisimamie, usimamie familia yako na ujenge taifa lako la Kenya, kijana wa taifa letu la Kenya. Vijana muko! Tigiti wa William Ruto na mutirithia wa Rigathi Gachagua ukoretwo na ucuke wa maroro ma ungumania na tondu manyitirire ati ni mamaigirira merite a Kenya ati nio mahandite mubango uria murumu wa kung'ethanira na marima ma guthukangia mbeca cia muingi. We are going to move the fight against corruption from being a political tool to being a constitutional fight against any corrupt person, irrespective of the office they occupy or the power they wield. Thutha wa gutungata thirikari-ini ya President Uhuru Kenyatta ta munini wake kwa ihinda ria miaka 10, Ruto augite ati eno hoti wa gutwarithia thirikari na mbere mithingi-ini ya utorania wa miaka yao 10 ya wathani. You have nothing to fear because I will respect the foundation you built. I will respect the things we did together, but I will build on that foundation. And my friend, it is going to be phenomenal. I know you know that it is going to be phenomenal. You don't have to worry that I might do better than you have done. It is our country we are trying to build. You have no fear. Just trust the people of Kenya to make the choice on the 9th of August. And Kenya is going to be well. Iguru ria mothe munini wa president ongereire ati ni ehariirie gwitikira maumirira ma githurano na akoria rumiriri ake metikire gutugiria thayo na kiraniro kia gwetha mung'ethaniri wake munene Raila Odinga kuhorohia urugari wa uteti wa kumatha kura. It is obvious, it is clear, we can see the horizon that this election is done, that the people of Kenya have finally made a decision not to go backwards, but a decision to go forwards. And I want to promise you that your trust in me and in the Kenya Kwanza team, we will not let you down. Thutha wa munini wa president Dagitari William Ruto gutiriha mihango ya kumatha kura, riu mwaro uri kuri makiria ma aikia akura milioni 22 aria mandikithitio ni commission ya ithurano na mihaka na aria na uingi wao magacarikia kana makinyanirie mito yake ya kuingira thingira-ini wa iregi. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini kia Nyayo gicigo-ini kia Obuge kia Lang'ata kaunti-ini ya Nairobi. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Mutirithia wa William Ruto Rigathi wa Gachagua ni oritie muingi ukeyumiria uikiria atongoria a ngwataniro ya Kenya Kwanza kura githurano-ini twerekeire. Rigathi augite tariki 9 ni muthenya wa guikiria kura mogaruruku guku bururi-ini. Riboti ino haririo ni Mase wa Dia wa Murithi. Kibaro-ini kia Nyayo uri muthe wa muthia wa kambeni cia kumatha kura. Mutirithia wa William Ruto Rigathi Gachagua ogete riu kire gitigaritie ni muingi gukeumiria guikia kura tariki 9. Kwa hivyo tungetaka kuuliza Wakenya wote ya kwamba siku ya Jumanne ni siku ya maana sana kukomboa Kenya kiuchumi, na ni jukumu lako ukuje upige kura, kwa sababu hata ukimpenda William Ruto, hata ukipenda mabadiliko na ukose kupiga kura, hutakuwa umejisaidia. Kwa hivyo huu ni uchaguzi wa kubadilisha uchumi wa Kenya.
kuma kwa mũrũ gwake gũtuĩka mũtirithia wa Ruto. Rigathĩ Gachagua augĩte rũtikoretwo rũgendo rũbũthũ, ĩndĩ mũingĩ nĩ ũmanyitĩrĩire na njĩra ĩgwete. Ni kila Mkenya atayarishe kitambulisho yake, aichuke vizuri, aamuke mapema, aende apige kura. Na tungetaka pia kuomba vijana wetu, tuombe vijana wetu wasikubali ile mpango ya machifu ya kununua vitambulisho yao. Kũbũrana na ungumania, kũbũthĩria Akenya thogora wa mũtũrĩre nĩ imwe cia cioneki iria iteterithĩtio nĩ atongoria ya mũcemanio-inĩ ũyũ rungu rwa mathaa 48 marĩa matigarĩtie kĩthurano gĩkĩke. Mũtirithia wa William Ruto Rigathĩ Gachagua akoretwo gĩtugĩ barĩ kampeni cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, akiuga kuma rĩrĩa mambĩrĩirie ona gũtuĩka rũtikoretwo rũgendo rũbũthũ, ena wĩtĩkio atĩ tarĩki 9 Akenya nĩ makeyumĩria na njĩra nene kũmaikĩria kura. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩbaro-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na ũgĩnjĩtĩkĩria ntũmbete Inooro Hwainĩ tũgĩcokereria tũkũrora mangĩ maingĩ. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere